Aikari a itura ria Gatamayo thiini wa gicigo kia ubunge kia Girigiri makinyite kuoya mathigi ma gutetia guikara ndumaini hakuhe mieri 3 kuma riria transformer iria iramatambagiria mwaki ikonywo. Ciorire kindu ta mieri uyu ni wena turorete kuma hindi iyo marutire to tutiamenyire makiruta no nduma tuonire uyu ni wena na kuma hindi iyo ri mauga ni megucokia macokirie raini iyo magicokia guku magicokia raini ire riu ithie gatagati tugitigwo tutire ndi ndamoririe kiuria magioka gucokia thitima mwena uyu ungi mwena wa kianda ni muratucokeria thitima ona ithuĩ nĩtũracokerio thitima mũndũ wa Kenya Power ũmwe wao niwe wanjokeirie mwena wa rũgongo tũtiracokia inyuĩ mũkwamba gũikara nduma-inĩ twekeragwo nĩ gũka gũcokio thitima ĩno gũka gũcokio mwena wa gwitũ hĩndĩ ĩkĩrĩtwo Kenya Gazette ĩkĩrwo nĩ gũka gũcokio na ndĩigana gũcokio. Thimũ nĩtũhũraga gwa Kenya Power tukerwo cithurete ciĩrĩtwo cirĩũko Wednesday akire Tuesday no hatire Tuesday tuhikaga maitho kahituka hatire kinyaga. Aikari aya maratutariria hathara iria matungitio ni wagi uyu wa thitima kwambiriria micii-ini nginyagia biacara-ini na monereirie mateta mao kambuni ya thitima mwena ucio makiuga ni methete anja kuma kuri ono ndiri ironekana. Ihoya ritu ni tucokerio thitima na nigetha na ithuĩ tuhote akoni ari akuru mundu akahota kunyua dawa tondu ungiaranyua thaa 8 cia utuku ungi ni thaa 7 ungi ni thaa 3 no gutire ki thitima. Arwaru no gukaya marakaya dawa ni mateire muno irio ni ithukire fridge-ini dawa icio bindagwo gutwara nginya tauni kuria gwi ciana citu nigetha ndeithike kuo tondu gitinda ngithĩnia andu aya angi uguo nie ndina thina muingi muno tondu dawa icio no nginya itwarwo no nginya igirwo nginya mai twina thina wa mai atumia yakuru matingihota guthie ruwi. Mateta maya mokite oriri kwirikanite ni gukoretwo na unyihu wa transformer ofitha umwe utanenda kugwetwo ritwa akiuga transformer iria iramaheaga mwaki urari munini na nikio irathengirio na matikinyaniirie kumicokia kumana na unyihu uria wikuo bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigĩ Wanyamu.